Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Andũ marathiĩ na mbere kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa mbara ĩno tũrakĩona gatagatĩ wa ambunge a kũrĩa Gatũndũ arĩa manakorwo ambunge na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ, na nĩkĩ moranagia na Bishop Ben. Na nĩ ndeto ciagĩkorwo igĩtũringithia makĩria kuona tuona andũ aya erĩ marĩ arata Kũrũria na Kĩengei makĩanĩkana na gũtamũrana gũkũ nenda-inĩ. Ica ikuhĩ kũrarĩ na njokanĩrio ya mĩario ya mũmbunge wa tene wa kũrĩa Gatũndũ Moses Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei. Thutha ũcio tũkĩona o mũmbunge wa hau kabere wa kũrĩa Gatũndũ Wanjikũ wa Kibe onao magĩtamũrana gũkũ nenda-inĩ na Kĩengei, na rĩu mbara nĩ ya Kũrũria na Kĩengei. Ngũririkanio mwaka o ũyũ Kĩengei na Wanjikũ wa Kibe nĩ makorirwo magĩtamũrana mũno gũkũ online. Rĩu mbara ĩno ya Wanjikũ wa Kibe na Kĩengei yakorirwo ĩkiumana na mũndũ ũrĩa maragĩcokanĩria mĩario na Kĩengei ihinda rĩrĩ ũgwĩtwo mũmbunge Kũrũria. Hĩndĩ ĩyo Kũrũria acerete kũrĩa JCM na Bishop akĩhingũra kanua gake akiuga atĩ tiga nĩwe Kũrũria ndangĩagĩtuĩkire mũmbunge, ũndũ wonekanire ta warakaria Wanjikũ wa Kibe. Wanjikũ atũire na ngoro nditũ ũhoro wĩgiĩ kampeini na nginya gĩthurano gĩa kũrĩa Gatũndũ, na atũire augaga atĩ we ndoĩ ũrĩa maũndũ mathire gũgĩtuĩka atĩ Kũrũria nĩwe wacinda gĩthurano kĩu, tondũ wetĩkĩtie we nĩwe wahotanire. Na Kĩengei kũhingũra kanua na gũkiuga atĩ we nĩ akorirwo agĩteithĩrĩria mũno mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria kũhotana kũrĩa Gatũndũ. Wanjikũ agĩka 1 plus 1 minus 1 na agĩkorwo agĩcokeria Kĩengei, na tũkĩona nditimũrano yao ya mĩario ĩkiumana hau. Fast forward after mbara ĩyo ya Kĩengei na Wanjikũ wa Kibe, rĩu Kĩengei mararũa na mũrata wake Kũrũria. Kũrũria ĩno nĩ season 2 kuona Kĩengei manakĩrũa na mũmbunge wa hau gatene wa Gatũndũ o ĩyo ũgwĩtwo Moses Kuria. Kĩengei arauga Kũrũria nĩ arekereirie nyina na akauga atĩ Kũrũria atũraga ikũmbĩ-inĩ rĩa kũrĩa JCM agĩetha gĩa kũrĩa. Kĩengei oroho ongerera akiuga atĩ sister ya Kũrũria nĩ jobless tondũ Kũrũria nĩ amũbutire wĩra na akahe andũ angĩ nginya matarĩ a bamĩrĩ no agatiganĩria kwao, akiuga nginya brother yake onake ahana o ũguo. Kĩengei arera Kũrũria amũhe gĩtĩo tondũ nĩwe wakorirwo agĩtũma ehotanĩre ũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ, na mĩario ĩyo Kĩengei agĩkorwo akĩaria ĩronekana nginya gũthũkia maũndũ makĩria kũrĩa atongoria enzake na Kũrũria makorwo makĩmwĩra ahorere tondũ nĩ akanire mũno na no kũ expose ara expose Kĩengei kuona andũ aya erĩ nĩ makĩoyaine na thĩinĩ mũno. Haha Kũrũria akĩandĩka na kuga atĩ Bishop nĩ akorirwo akĩũraga andũ erĩ along Kiambu Road so that akorwo akĩget washirika nĩguo makorwo makĩ line up kũrĩa kwake kanitha-inĩ, akiuga atĩ nĩ akoretwo nginya agĩka maũndũ mangĩ ma magigi, na nĩ ũkuona ũrĩa njokanĩrio ĩno ya mĩario gatagatĩ wa Kũrũria na Bishop ĩkĩhire makĩria, na ambunge no kũgeria marakĩgeria kũhoreria Kũrũria tondũ nĩ aronekana nĩwe wakanĩte mũno. Tũgũtwarithia ndeto ici na